reke njuge mũrĩmi kĩrĩa akoretwo akĩrĩhwo marĩhi ma igoto, na gĩtũmi gĩa gũkorwo makĩrĩhwo ũguo nĩ gũkorwo sector ĩyo hena ma brokers na cartels aingĩ mũno. Koguo nĩkĩo bill ĩrakorwo ĩkĩrora nĩ ha mũrĩmi mbeca ciake irorĩra nĩguo ciambĩrĩrie gũcokio mwena-inĩ wa mũrĩmi. Mbere ta KTD ĩrarĩhagwo 2.5%, rĩu ĩrĩrĩhagwo 1.5%. Mbere brokers mararĩhagwo 1.5%, rĩu mũrĩmi arĩmarĩhaga 0.55%. Mbeca iria cirendio cikoragwo ciĩna ũnyihu nĩ ũndũ ticio macani makoretwo makĩendio na njĩra ya direct sales kana ya ngukumio maingĩ mũno marĩa mendagio njĩra ĩyo. Na koguo thaa ici na kũringana na TBO 100% ya macani maitũ marĩendagĩrio auction, na mendio thutha wa thikũ 14 mbeca icio ciagĩrĩire gũkorwo cirĩhĩtwo ikanengerwo factory ya mũrĩmi, nake mũrĩmi 50% ya mbia iria cianeo factory ĩkamba kũrĩha mũrĩmi o hĩndĩ ĩyo. Na nĩ tũiguaga he rĩmwe na rĩmwe thoko ya macani ĩgũaga, na nĩkĩo kwĩna guaranteed minimum return ĩrĩa rĩu ĩrathondekwo thĩinĩ wa TBO. Nĩ kuga ona bei ya macani ĩngĩgũa atĩa rĩ, he mbeca iria mũrĩmi no nginya arĩhwo, na koguo ĩyo ĩrarĩ ya bata mũno ithuĩ tũkĩrora ũhoro ũcio wa macani na arĩmi na mateta ma arĩmi. Bill nĩyo ĩrauga maũndũ matatũ. Mbere director marĩthuragwo one man one vote. Kerĩ, directors no nginya gũkorwo na gender balance, gũkorwo na at least a third ya director arĩa mathurĩtwo makorwo marĩ na gender. Gatatũ, gũtirĩ thaa ici tũiguaga ta kũrĩa Makomboki director makoretwo kuo mĩaka 30, ta kũrĩa Cinga Kanyaga wakoretwo kuo mĩaka 30 ta director. Koguo gũgakorwo tamu ya director nĩ tamu 2 maximum cia mĩaka 3. Koguo gũtirĩ director gũkorwo kuo makĩria ya mĩaka 6.